Thengio muno rugeke TV nyigitwo Mwangi wa Munuku na ndagiuka ne rucini rwega twacemania na ngwiraga wanyona ndi handu nja tukamenya njukite kumenya uria ingiguteithia muturire waku korwo kigacira muno makiria na ungirora thutha wakwa ni rona kwina macini nene biu na riria njiriga handu nja twari kuria mwena wa Dedan Kimathi University kuria twari tukirora uhoro wigie urimi wa kahua na riu ndire kuria mwena wa Nyeri ndi guku mwena wa Kiambu na to Kiambu kunene ndi ha mwena wa Jaikot na niho njukite ndirugire tuna ndagitari macaria wa ruingi turi koragwo twi gutwara kuria uge uri tondu tuga uge no umire kuri uri ni gutigirira we no wakorwo uguteithia na wakigwa Jaikot tukamenya ku ni ungirigaca ni muingi na uge wa ngirigaca ukoragwo wi guku ni kuo ukoragwo ugitumburio na ugikuririo na wake na macini icio umenye uge uyu ukuririo guku na nikio ndagiuka guku na ndukori niki kindiraria ni ukorwo ukimenya thutha wa kaidi gatari coho na ndagiuka guku ngore athuri abata makoretwo magithondeka maundu guku tutigirire ati ni twamenya kiria urakuria kigo guteithia atia tondu ndagitari auga kana tunerethe tugaga kiria urakuria mugura nikio kiagu no korwo ukuhe mbeca ni gutigirire muturire waku no wagacira ati na tugaga maita maingi niguo wanyitwo ni kamuri mundu na thibitari wa korwo kihingurwo ni undu wa bill ati no redia kindu kiria urakorwo ugikuria ukona mbeca ciaku cia muhuko kana cia gwika maundu maku ma muthenya na riu guku ri ndina thuria bata ndo rahe mwirekera etagwo Sunpark no urarumirira hana kamera ndekihanya ona ja tira uru ndio muno kwega muno riu ri moi no ndina thuri eri haha abata gwenda ndia mukorora kamera eno twambiririe nawe ngigeithie mwirori mwirora witagwo na twire guku haha turiri guku niku okay muriegero reri ni njitagwo Kinuthia Wanjiku ni engineer factory ino thondekaga mutu wa ucuru wa kuruga hina hindo koda tindo kiruga no gutukania na mai mahiu gacoka kanywa ndamwiga hata tona ithu tukiria uguo ona gwenda urore kamera ino bado witure na witagwo atia na nikio wikaga guku okay murega mwiroreri ndetagwo Mutwiri ni ndi assistant engineer guku Jaikot ndio turutaga wira na factory cia guthondeka mutu wa instant na kurumirira formula ngurani na serious ngurani niguo cigateithia miturire ya andu. Thengio muno bwana Mutwiri na kadeno ya Wanjiku aturite ku Kinuthia Wanjiku aga mundu gwithia na mumu wao riu ngwenda mutsadia riri kamwira mutwirite mamacini ma turona guku makinyite okuria niki mekaga na uri inyue specifically mwikaga guku ni ngwenda mutsarie kaundu kamwe thini wa Jaikot na taru ndaigua uga ni mutu wa ucuru wathi na mbere wa wita instant Mutwiri nake atwira nake ni atigagirira ni akunyitirira ngwenda mutsaririe atiriri mutu wa ucio turathondeka ri urathondekwo na ki na uguyo ukinyite ati haha guku Jaikot twatigirira ati riu ni tuka tuone kiundu kiria mwikite kinene mutu wa ucuru uthondekagwo ni ukoragwo na formula ngurani he mutu tuthondekaga na mbembe muhia na ogimbi he ungi uthondekagwo na mbembe na soya he ungi uthondekagwo na terere na muhia he tunyamu wa he haha ndagithii na mbere kuria tutugugire tuthondeketwo na ki tutu twina terere na muhia terere na muhia we mwe ndageria guthikiriria samuso ndia meka ni wa wigua we anyway riu mwenda twambiria haha ire to yothe ambagia haha tiguo he macini ino he macini ino ino yothe ni imwe ino yambagiriria haha haha niho uitagirira kiria grains ciaku cioka korwo ni mbembe muhia ogimbi tarare wothe uitagirirwo haha stage ya mbere ya guthondeka mutu uyu ni guhakikisha ni wathambia kiria grains ciaku wega kuruta tiri kuruta mahiga na rukungu ruothe riu ni kwi macini igiri cia that first stage tareke twambire haha twambe tuiguane uga haha no itirire mbembe muhia ugimbi na kingi
ona terere mbegu cia terere riu mbegu ni ona cowpeas tondũ tũhandagira cowpeas cowpeas ni thoroko cietie ũguo cowpeas yahota gũthogotha thoroko rĩu gĩkĩ haha no citagĩrĩrwo ciothe kana na rĩu hĩndĩ ĩyo kũringana na formula ũrahũthĩra gũthondeka mũtu ũrĩa ũrenda nĩguo rĩu okorwo nĩ mũtu ta rĩu tuge ũrenda gũtukania ũgĩmbĩ na mũhĩa na mũtu wa mbembe ũgũitĩrĩria ciothe rita rĩmwe kana ũgũitĩrĩria kĩndũ kando ũgũitĩrĩria kĩmwe gĩgathambio gĩgathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩu haha nĩ gũitĩrĩria gũthambĩria nĩ ha kana yambagio haha macini ici macini ĩno ya mbere ĩtagwo pre-clean kana vibration ĩno nĩyo ĩrutaga mahiga manene mĩcakwe na rũkũngũ harĩa mũico-inĩ biũ wa macini ĩno rũkũngũ rũgucagio nĩ ĩrĩa horera tũthiĩ haha kahora ũndũ ũrĩa kahora nĩguo nyita maũndũ maya haha atĩ kĩmacini gĩkĩ kwanja wĩra ũcio kĩrutaga atĩa twambĩrĩria hau wĩra ũcio kĩrutaga na kũ-vibrate kĩna icungi thĩinĩ rĩu icungi ici ciĩna marima tofauti rĩu kĩrĩa kĩhĩtũkagĩra grain nĩ kĩrĩa kĩa igũrũ waitĩrĩra igũrũ mahiga na mamĩcakwe tondũ nĩ manene gũkĩra grain matigagwo gĩcungi-inĩ kĩa igũrũ makaumĩra haha wona mũromo ũyũ ũcio nĩguo ũrutaga rũkũngũ rũrĩa rwĩkwo rũritũ rũgaikũrũka na thĩ rũgoka haha yani rũkũngũ rũritũ rĩu nĩ kũhuha kĩhuhaga nĩ ta kũhuha no ũrĩa ũhuhaga mbembe na gĩtarũ nĩ kũhuha kĩhuhaga gĩtarũ gĩkagwo na gĩkĩrainaina gĩkĩra kĩrainaina rĩu rũkũngũ rũrũ rũnene rũimĩra haha karũkũngũ karĩa fine biũ karĩa kahũthũ karĩa gatangĩikũrũka na thĩ kagucagio nĩ ĩrĩa no ndikorwo no nĩ kĩmacini kĩa ũronio kĩathiĩ he kamera number 2 korwo ndĩmuonie mwĩrorei kĩmacini kĩrĩa ũrakorwo ũkĩonio kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgucia rũkũngũ rũrĩa rũhũthũ biũ kĩmacini gĩkĩ ũrona kĩmũbaibũ gĩkĩ gĩũkĩte ũguo haha ĩkarĩkĩra haha rĩu nĩkĩo kĩrerwo nĩkĩo kĩgucagia rũkũngũ rũrĩa rũhũthũ tiguo rĩu fine dust rũragĩra rũteagĩrwo mwena ũcio tũcokeria rĩu mwena ũyũ na kĩndũ ndona haha ingĩenda gũkorwo ũgĩtwarĩria nĩkĩ haha ndona hena gauge kana kĩndũ kana gũthima nĩ gĩkĩ gĩkĩ kĩthimaga rĩrĩ inclination ya mota hĩndĩ nĩguo ĩno nĩ degrees mũinamĩre wakĩo mũinamĩre wa mota no ũrĩa inamĩte ũguo ndĩthingũkaga round ĩthingũkaga ĩkĩrũgaga rĩu ĩno nĩ yangu ĩrĩa ĩkũrũga ĩtagwo eccentric shaft ĩrĩa ĩkoragwo nayo rĩu gĩkĩthingũka gĩkĩrũgaga ũguo nĩyo ĩra cause vibration tondũ rĩu kĩathingũka round gĩtikũ vibrate tekinoronjĩ nĩ inclination mũrori waigua maũndũ ma gĩthũngũ kĩu kĩaingĩha we tigana nakĩo bata nĩ ũmenye kĩndũ kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ inclination nĩyo ĩyo twerwo hau nĩ ũrĩa mota ĩyo kana macini ĩno ĩigĩte nĩ ũndũ wa vibration rĩu haha watũra nĩho rũkũngũ rũrĩa rũritũ mũrori rũrũ nĩruo rũkũngũ rũrĩa tũrerwo rũrĩa rũritũ haha nĩho rũkorwo rũkiumĩra namo mahiga-rĩ mahiga watũra makorwo makiumĩra haha mahiga makorwo makiumĩra haha na mĩcakwe rĩu hau mbembe icio kana mwere kana terere nĩ watherathera rĩu nĩ watherathera no he tũmahiga tũnini tũhĩtũkagĩra macini ĩno tũmahiga tũrĩa tũiganaine na mbembe tũu nĩ tũhĩtũkaga na tũiganaine na mũhĩa ũcio rĩu nĩtuo tũrutagĩrwo na macini ĩno ya kerĩ ĩtagwo distoner tambotige tutakinyĩte kũrĩa macini ĩno ya kerĩ atĩ rĩu haha nĩho kĩrĩa rĩu cigĩikũrũka mbembe icio haha nĩho rũkũngũ rũragucĩrio no rũkũngũ rũrĩa rwahĩtũka kũrĩa rĩ karũkũngũ karĩa faini kau nĩko kagucagio nĩno haha rĩu kĩ open space nĩ gĩkĩ gĩkĩ ũguo haha nĩho kagucagĩrio gagateo rĩu mbembe ciaku igagĩikũrũkĩra haha thĩ igokana ĩno rĩu nĩ conveyor rĩu ĩno nĩ conveyor no ya gũtwara mũrũ no igua twamĩta conveyor nĩ kĩmacini gĩa kũgucia product ĩrĩa ĩho kana kĩrĩa kĩ hau gĩgĩtware ngathĩ-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩtwo conveyor na mũtwĩri ndĩkwanja ũrathiĩ ũguo tongĩhũra mũndũ ĩnĩ rĩu haha rĩ ĩno nayo wamĩta distoner rĩu haha nĩho mahiga marĩa mahĩtũkire mahiga marĩa maigana mbembe mahĩtũkaga hau mau nĩ mahiga marĩa macini ĩrĩa ĩtanakorwo ĩkĩ-differentiate kana nota kũ-differentiate na mbembe na size na mũigana ũrĩa igana rĩu macio nĩ mahĩtũkaga hau magoka rĩu haha rĩu ĩno nĩ distoner ĩretwo Zakaria ĩno nĩ ya kũruta mahiga macio
Tetone kimacini giki nakio wega. Riu haha ri ndarora kuria thini ndona kari rucungi. Nĩ gĩcungi. Rĩu gĩceparĩtaga tũmahiga tumagira na harĩa thutha na ũyũ ũngĩ ũgoka ũguo. Rĩu ĩno ĩceparĩtaga na ũritũ wa kĩndũ. Rĩu haha rĩu mbembe icio kana mũhĩa kana mũgĩmbe ũkiuma haha nĩ mũtheru rĩu biũ. Ũkiuma haha rĩu nĩ mũtheru biũ. Mbembe ingĩkorwo na moisture kana na maĩ rĩ bado mathiagĩra process maĩ moisture ũthimaga mbembe cioka. Nĩ kũrĩ moisture meter ya gũthima gĩthimi kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte. Rĩu ndũngĩoya raw material ĩtakinyĩte the percentage up to 16% kana nĩ mbembe moisture content. Kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩrĩa gĩtĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa aflatoxin. Ũcio nĩ ũngĩ ũkoragwo mbembe-inĩ. Hĩndĩ ĩyo thimagĩra mbembe, mũndũ wa gũkũrehera mbembe akũrehera ũgũthima na moisture meter before wĩkĩrĩte harĩa tũkwambĩrĩria. Wĩkĩraga ũthimaga ũtekĩrĩte hau. Rĩu rĩ rĩu ĩno nĩ storage. Ĩno ĩtagwo elevator. Rĩu haha rĩ haha nĩ hakwambatia mbembe icio theru kana mũgĩmbe kana kĩ? Kila kĩndũ gĩtheru ĩyo nĩ ya kwambatia ĩgatwara haha silo-inĩ. Rĩu haha nĩ kũiga, ĩno nĩ thitoo rĩu? Ĩno nĩ silo, no storage. Ĩno no ya kũiga ya kambuni-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbere ya tũthiĩte makĩria hau, nĩkĩ kĩratũma roofing ya kũrĩa indo cirĩ ikorwo igũrũ ũguo gũkĩra nyũmba ya kawaida? Nĩ kũringana na ũrĩa macini ciĩ ndaihu na ningĩ space nĩ ũndũ wa circulation ya rĩera. Tondũ mwanya ĩno factory nĩ kũndũ kwĩna rũkũngũ na nĩ ũkwenda ventilation enough. Na bado tondũ kwĩna ũrugarĩ nĩkĩo roof ĩthiaga igũrũ, ũgitaga igũrũ nĩguo ũrugarĩ ũyũ ndũgagĩkire mũno andũ makĩruta wĩra nĩguo andũ mahote kũruta wĩra environment njega. Tondũ mũrori wakĩhota gũkorwo ũkĩũria nĩkĩ nyũmba ĩno yaraiha, ũkorwo ũrĩa ũrahe mwerekera ĩtagwo Sunpark Kenya no akuonie roofing ya nyũmba ĩno gũkũ ona andũ arĩa mekaga atĩrĩ gũkũ mũndũ agĩkinyĩra tiguo no ndeto ĩyo nĩ njega. Ũndũ ũngĩ mũrori twakorwo tũkĩrwo nĩ atĩ nyũmba ta ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na mĩanya mĩiganu ya kũingaria rĩera nĩguo tigĩrĩre rĩera rĩrakorwo rĩgĩthiũrũrũka na andũ arĩa mararuta wĩra kĩganda-inĩ ta gĩkĩ matinakorwo makĩaga rĩera. Ningĩ tondũ kwĩna rũkũngũ tiguo kwĩna rũkũngũ andũ acio matigakorwo magĩkirĩrĩria kũu nĩ rũkũngũ mũno tiguo. Rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie na tũgĩcokereria rĩ ndĩrenda tume rĩu kwĩ haha wanjĩra haha nĩho rĩu maũndũ haha nĩho rĩu mbembe icio theru cigĩtwo ciĩho rĩu nĩguo tũthiĩ stage ya kerĩ. Ya mbere nĩ twarĩkia ya gũthambia rĩu tũrathiĩ ya kerĩ. Mũrori reke twambe tũikĩrie rĩ nĩ ikereka rĩa mbere na ngũrĩkanĩte gwĩkwo mwena wa JKUAT Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology tiguo nĩguo ndahĩtia na tũrathiĩ na mbere kũmenya kana ngwĩrĩte tũriuma kũrĩa mwena wa studio tũgatigĩrĩra nĩ tũgoka gũkũ ũgĩkoragwo ũgĩthondekwo na kĩmonimoni no tũmĩtire university edition kũrĩa ũgĩ ũrĩ nĩguo tigĩrĩra atĩ ũgĩ ũrĩa wĩ gũkũ thĩinĩ wa universities no akorwo ũkiuma na tondũ ndũkoragwo magĩetha ũgĩ ũcio nĩguo ũikare gũkũ mawethaga nĩguo ũkorwo ũgĩteithia Mũkenya ume na kũu nja nĩguo we ũrĩmaga mbembe ũkorwo ũkĩmenya no ũkorwo ũgĩthĩa mbembe icio handũ ha kwendia tondũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ value addition. Nĩkĩo twambe tũikĩrie tũgũcokereria.